O muthenya wa kiumia thutha wa igongona ria kuhunio irio cia kiroho, uyu niguo ukoretwo ari wira wa arumiriria kanitha wa PCEA Bethesda Oloitikoshi Kajiado ya irathiro gutiga mahinga mirango yothe ya kanitha, na thutha wa macio mothe magatiga mohaiti cia muhunjia na ageni a kanitha na nyororo, makiuga marekithio maya mothe ni ekinaĩ aria makoretwo makĩiya kanitha. Na muthenya wa Jumapili tuokire kanitha ta kawaida, tugikora kanitha iri buje iri njie giathi kia mwathani na bakuri cia kurira giathi na ikombe, na magikua iti 20 na magikua thufuria ta mugwanja na ira iria ciarĩ kuo na thani na ikombe, na magikua piano na magikua mixture na tiani ya cai. Era murito muno tondu ito iria ciatigarire turathamia tugacaria gwa kuiga. Riu nacio ici nene cia mutungatiri na erodas to ni ndito muno tutingihota gukua. Yani ti kunyihanyihia witikio twinaguo, no tuohire ona gakuburia oro uguo tukiuga reke tugicinyitithanie hau ri ona moka maiyira no wega, no twina hope ati matikuiyira Ngai ni kugitira indo ciake. Maugite riu tirio rita ria mbere kuiyo, amu ekinaĩ acio matire na thithi na ta kiumia kihituku macokire kugira thaburia na mbirika matigite. Twamera baadaye ri hari indo ciatigarite storage ta thaburia na ndoo, tugitiga tugiciria ati matigucokera the coming Sunday ninge tugiuka. Niyo na ndeciririe indo nero ndamathamite to ndakorire makiruta indo nja, ngimera muthenya murutire wira mwega to ni muthamirie indo. Riu tugicoka kurora niguo mutumia umwe okire odikoni akiuria cie ha thaburia, tugicoka kurora niguo twakorire gutire kindu gikuo, kinya ite gutire matigitio ite iria nguru. Goko ngiria kugita ni ukora wena uici muingi ugakiria githimi, ukora ugakiria githimi ati kinya mutumia agitwara mwana cukuru kiroko na nigukiire arahurwo na thimbo ni anake akauno guoko akabunjo kiongo kiroko-ini. To kanitha tu maragagia, Madunda Jakumu ni umwe wa aria mekorete moko-ini ma nyanake icio, akiuga ni mamucungiriirie ngero na njuguma na no arahonia nguraro. Nilikuwa nashindikiza mtoto aende shule, nimemaliza ameenda, narudi kwa nyumba kwa gate nikakutana na kijana ambaye aliweza kunigonga mara 2 ya 3, akanigonga kwa mkono na nikaanguka na akachukua simu akatoroka nayo. Riu aikari aya marenda makirwo ceceni ya borithi itura-ini riri, amu iria makoretwo magikaira ikuraihu. Ikire ya location ng'ima ya andu 15,000 kinya police post ndiri kiria gihonde patrol base ya borithi anini matire ngwe kinya gakibikibi kange maruta kamatware haria matire ngari, na gogo matare ngari gutire ona kilomita 1 ya arami. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui. Masai anajua